haha witagwo Faith Mwende, ithetagwo Christopher Linge, ni atwarire mwari kuria Kilunguni Makueni County. No ndamenyaga ati mwiritu wake ni ambiririe kuonania wendo wa kwambataga irima. Mutumia uyu ni akinyite kana ni akoretwo athiite kuhaica kirima kiria kinene muno thiini wa thi gitagwo Everest. Ni akinyite kundu gwitagwo Lukla, na rauga mbeca iria ekuona ni gukorwo agiteithiriria andu aingi aria makoretwo mari na mathina. Ni ahaicite kirima gia Kilimanjaro, Nyiragongo, Aberdare, Elgon, oro undu umwe na mititu ingi mingi. Kurerikana kuri na ikaria kuria Naikuru marauga maabitha borithi manyite cabinet chief administrative cabinet ogwitwo Kimani Wangũnjiri wa kwirikana ni arathire mundu iguru rigie muhunda kuria Bahati kana gicigo kia ubunge gia Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Athikiriria mutumia umwe ni aikitio ngono na ari ceceni-ini ya borithi thutha wake gukorwo ena igeria ria gutonyia dawa cia kilo 11 kuria bururi-ini wa Ghana. Mutumia uyu arari na cocaine ya ciringi milioni 41, icio ni dora 3,320. Mutumia uyu ni wa miaka 35 na etagwo Mary Njeri, aranyitiirwo kiharo-ini gia Kotoka International Airport kuria Accra na anyitirwo tariki 15, na kuringana na andu aria marwaga na dawa cia kurevia kuria Ghana maraugire marakorirwo makimunyita ahaicite ndege ya South Africa iria yaumite Nairobi igereire Accra nigetha ithie kuria Johannesburg. Riu akiri kuo hetwo ukirikana ekirite indo icio tunyamu-ini twa indo cia kuria, na ni uhoro wina kieha muno. Page 2 page 3 ni twathoma